Gutigarite o mathaa manini tu kamite ithurano mihaka IEBC ihinge mirango ya guthurima ahũranĩri a iturwa itiganite na kaunti-ini ya Kirinyaga gukoretwo kiri kiumia kia mihang'o miingi ateti magitwara maratathi mao mbere ya kamiti ino. Process ino uria uramiona yathie very smoothly gutumana agathina ona kanini na nituracokia ngatho muno. Ni ngumuri nyuothe ona kuria mugukorwo mugithimuke bunje injiri ino ithue tureka siasa te siasa cia kubura andu aria angi kana ateti aria angi tureka siasa issue based na ndirenda gucokia ngatho go supporters makwa monde na muno kanitha ni ndu wa kuni support niketha mbote gutuika mutongoria wa Kirinyaga no ni mutungata andu ma Kirinyaga mbote kumatungata thiini wa mawira mingi. Gĩturwa-inĩ kia ũngabana ahũranĩri mũgwanja nĩo mahĩtũkĩtio kaunti-inĩ ino o mũhũranĩri arĩ na ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Na ndĩna ma ciongo icu cierĩ wona twacinyitithania andu a Kirinyaga ugu marakaya makiuga akaba ndathiru ni maririkanire mere ndathi uria matwire moritie makiugaga niumire riu ndathi iyurite tathagana na ndimumiru biu. Feeding programs mostly kigendekana muno ni gwaka a kitchen and an area where our children can feed. Andu a Kirinyaga gwenda kumwira tugukorwo tukurite na tugukorwo tugikuria itura ritu economically na andu aitu a Kirinyaga maikare ta ciana cia itonga. Anu wa iguru uria ni governor wa ihinda riri ararirukia federa ya kiama kia UDA gutetera giturwa giki. Charles Kefiro uria ni seneta wa kaunti ino akirirukia federa ya kiama kia Jubilee. Wangui Ngirici uria ni mubunge wa kaunti ino ari na tigiti wa mundu kiumbe. Peter Ireri ararirukia na tigiti wa kiama kia ANC. Murithi Kagai akirirukia na tigiti wa kiama kia NARC Kenya. Peter Gitau akirirukia na tigiti wa kiama kia Safina na akimwonjoria Shoba wa Dau akihũranĩra tigiti uyu na kiama gia Kadu Asili. Uno kinya tumenye utongoria ukuo turenda kuucenjia kuma umuthi tondu twambia kwetha kura na gwakinya muthenya wa kithurano mweri 9 wa kanana mugoka gwikira kirore ati ni twathura njamba ingiturutira wira. Wona mwathura kana Kirinyaga mathura kaundu kau ka guthia thibitari ugakora guti ndawa, kaundu kau ga guthia thibitari ugakora andu makomete eri, kaundu kau ga guthia thibitari ugatuma ugeke x-ray kundu kungi. Maundu mau nimo tugukorwo tukinenga priority kipaumbele, mau nimo tugukorwo tugicugurikana muno makiria. Tuguthondeka Kirinyaga mbere ndauga atiriri ungikaingira obisi ya thirikari ya Kirinyaga itigakorwo na ngurani na thirikari na obisi ya Safaricom. Governor wa iguru ni acenjetie mutirithania wake uria wari minister wa githomo thirikari-ini yake James Kinyua na kuya David Githanda uria wari speaker wa kaunti ino na uria watigire wira mwaka wa 2020 ari ta speaker wa kaunti ya Kirinyaga. Running mate ono twenake aumite mutithi mwena wa Mwea na andu a Mwea mari oho o uria turabangite no ucio ungi kwina kawira karia arenda gukorwo akiruta koguo ni kwina uria twibangite mwena ucio. Afitha murugamiriri wa mihang'o ino wa IEBC kaunti-ini ya Kirinyaga Jane Gitonga arauga wira wa kamiti ino riu ni uhuthite na rori aria othe mahĩtũkĩtio gutigirira thayo ni wagacirithio hindi ya gwika kambeini. Work as IEBC together with the security we shall harmonize and share it with the police so that they can be able to monitor. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.